Na riu tugicokerera riboti yo tugukoretwo twakureherania ati mbunge ya bururi ni hitukitie ndereti ya kũhagũra minister wa urimi Mithika Linturi na ũũ ni kũrũmĩrĩra bataraitha ya mathara. Riboti iria ciakorirwo cigĩtuthũka mĩena ĩtiganĩte ya bururi, na kwa ihinda rĩrĩ tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bururi tuthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. After will come, and I'll limit that motion to the majority leader moving, the minority leader seconding, so that we can save time and move to other businesses that are pending. You may now be upstanding. Order. Honorable members. Order, honorable members, it is now 1:13 p.m. The House stands adjourned until this afternoon at 2:30. Na mwiroreri kuu ni thiini wa cikaro cia mbunge kuria mbunge yakorwo yahitukia ndereti ya kũhagũra minister wa urimi Mithika Linturi ni kũrũmĩrĩra riboti cia thũgũrĩ ya bataraitha ya mathara iria akoretwo akĩrwo ni umwe wa aria magĩrĩirwo gũkorwo magĩkuithio mũrigo ni ũndũ wa arĩmi gũkorwo makĩenderio bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro.